jetiariki mahĩtia angĩkorwo harĩa gĩkĩndũ kũnjikia kĩndũ baby mbeca ciake amadũkana jetiariki mahĩtia angĩkorwo harĩa gĩkĩndũ kũnjikia kĩndũ baby Koizine gutaithania ngure mutu gure mbuga yari hasukuru bizi nawe muicorire nyumba Koizine gutaithania ngure mutu gure mbuga yari hasukuru bizi nawe muicorire nyumba Pesa ciake amadũkana jetiariki mahĩtia angĩkorwo harĩa gĩkĩndũ kũnjikia kĩndũ baby Kirete ugeciria ndikĩrimũ karimũ kangĩũhĩga mũgĩakoragwo hatĩka-inĩ mbeca ciake amadũkana jetiariki mahĩtia angĩkorwo harĩa gĩkĩndũ kũnjikia kĩndũ baby mbeca ciake amadũkana jetiariki mahĩtia angĩkorwo harĩa gĩkĩndũ kũnjikia kĩndũ baby Urugare wa zeki uri
maisha no maya tuthie tugakene maisha no maya Yes, thank you. Modogeto hard boy msanii ugitutwarithia wega fiu. Ni muthenya wa Friday ugitutwarithia wega fiu na dikio kana ni urakirorire ira kurana mufira a friendly match gie Qatar versus Kenya. Ndio kana ni wikire difference yake ira kurana Qatar versus Kenya. Yeah. Ni gitumikia ti Kenya versus Qatar ni tondu ni ithuĩ turarĩ kwao tumuria iboci nio ya njagiririe hau ũguo na Kenya ĩragĩkorwo ĩgĩka wega mũno ĩrakorwo ĩkĩhota by the way congratulations bao cirakorirwo igĩkĩingĩrio he mũndũ wĩtagwo Okumu araingĩria bao ya mbere ndagĩka ya 20 iracoka iraikuraizwo nĩ mũndũ wĩtagwo Al Haidos ndagĩka ya 34 bao irarĩ hiũ mũno irarĩ penalty nake substitute uracokire akĩingĩra ndagĩka cia mũico wĩtagwo Obiero araingĩria ndagĩka ya 90+1 Kenya ĩragĩũka ĩcindĩtie guo na nĩ arakĩonanirie no athake wega mũno ira Kenya ĩrathakire ta andũ matarĩ Africa ngwĩciria rĩu rĩ nĩ mahinyĩrĩkĩte mũno tũthiĩ twathiĩ mũno no rĩu thaa ici nĩ tũgũthiĩ na timu ĩyo nĩ ĩra expect gũkorwo ĩgĩcoka rĩu mambo ni matatu mambo ni matatu mũcinde nireka wega na hena friend rĩngĩ upcoming ndikana ya Saturday Kenya nĩ igakorwo ĩgĩthaka na South Sudan agĩkorwo ndĩrahĩtio nĩ Saturday ũguo timu ĩyo nĩ ĩra expect ĩgũcokaga ũmũthĩ Saturday nĩ rũciũ kwĩna friend rĩngĩ ya Kenya na Southern Sudan tũkamendithĩria ũhotani wa Ngai ũguo marakĩonanirie rĩu rĩrĩa rĩrĩ twahota gũthiĩ nginya kĩrĩa no tukue gikombe twabe tuthie Africa Cup no he mundu yare watheka uga gikombe okay sai no raisi me sawa aya all the best makire sawa he mundu witagwo Edi wa Subukia kadira kini mitambo ine ndrona mundu witagwo Elijah wa Jini kadira watching at Comarok Geberia Jesse so iko top thank you sana mundu witwo mundu nä må rasta kå maronyenje nä ndamona ndärona må ndå å ngä haha å guo akanjä re ndanandä kä ra rä twa anjä ra tuge mä tambo-inä må ndå gä two ciugakwa akanjä ra tundi sana gä thore 45 no mbura gä thiä nyambura na msanii hardboy kå u nä akä anjia na si waga kone akigeithio ni producer wako mundu gwitwo Anita Soni thank you sana mundu gwitwo Ilest Mashaku makure mwena wana ikuru nawe ndrakona thank you mbathenge ni ngonete ndemereri yako haho guo mundu gwitwo Mashake DF asante sana nigatha tukorwo tukihomokoro hanini utunengere rumwe tukorwo tugicokereria asante kwa kigeithagia macambĩki wakia maitũ wairwo thako mwe ndagĩrĩrwo njĩra ngĩta mũrata wakwa kawambui kĩmũthaitha kĩmwĩra ekaumbanĩ mayũka na kũma
twirute roko wakinya karatina nyamera ya mathomo kimera ndira igwa roko yako iri othe ndire ndirarikia rethi Thegia wainegene na muginyano wa andu na ngari Nairobi kuri aria maikara gatagati ka mucii uyu munene amu guku ni kuo ngoro na meciria mao makoragwo na kuria metaga mucii mutule wa tauni ni wenda mundu na hakili muno tondu no nginya meciria na umenyerere nyumba kuona tauni ni thina uria munene muno na haria ona no utigirwo ni mundu aria maikaraga guku maugite no gutuika inegene ritiniaraga utuko na muthenya makoragwo na ugitiri wa kuigana na makahuthirio murigo wa thabari ya kuria mathiaga na marutagira wira nie tondu ndinaima tene ri nyuire cai gwakwa koguo ni ndasave ciringi iria 50 wakinya utuko gutikoragwo na andu aingi koguo it's very quiet akugutiria andu aingi no muthenya kwinegene ugera ukona ihinda ria kuria kuhora urigithaniti na kuruta gicagi uguo itanira na masi wadie wa muriithi Jumamothi tariki 9 mweri uyu mohoro-ini mainoro hwaini na inoro thaa 3 riboti-ini ya mwanya ya Gwitũ Kĩamatawa. Thank you for calling me. I appreciate that you tried calling. In case I don't pick your call, I'll call you shortly. Dial *811 *281# to get thank you for calling me. Kwa ngegaithagia Mazambiki wakia maitũ werirwo mũndũ ũmwe ndagĩrĩrwo njĩra ngĩta mũrata wakwa Kawambũi ngĩmũthaitha ngĩmwĩra eka mũbarĩ magĩũka na kũma turute roko ake kumba kiuga gutire kweo aretiaga choma tari tunywa mandawa turu mandawa karoaru kiuga ndandire ime wakinya karatina mamera
hika konge mutumagire cia njuiri ni aguciarire wiguaga te okiria no kijua dadi orugwa gikururia mugogoteni ake mwari gwandikitwo wira meini aitha cia muciari ciathire naku agikorwo ni uri mwana wa njandu uteithagia tondu ni thakame yaku agikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire mwana wanja siku mathandukagerie gukwa ngoro era mwana waku te kurora thutha haria ikagio tiwe guaga mami no gukorwo ni muthamaki urarera agikorwo ni uri mwana wa njandu uteithagia tondu ni thakame yaku agikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire ndaitandaiga agandarĩrĩ maithiga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mamirĩngĩ ũtumia waku thirĩte torĩa wa maciti ũthamaki waku thirĩte torĩa wa Herode nyina wa mami niĩ waruta nguo gĩathĩ nĩ warĩarĩte na nĩ mango matika mwana nyina wa mami niĩ waruta nguo gĩathĩ nĩ warĩarĩte na nĩ mango matika mwana nyina wa mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri ta twamba iria cia Jorodani karĩki gĩkĩ wonire ndathiĩ California mũnyeki wakwa ũraga mathaki ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta Nathani marĩ na Kora agwathĩrĩire ũrĩa kuma gũkũ kĩa ndutu ũthiĩ Kĩambogo kwĩ Wairimu maitũ mũnjiari angĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa mũnyeri ngoro nĩ ndoi wĩkĩriganĩro ta kĩrĩ nĩingĩahingĩte kũrĩa nakũnjua nguoere ngoro nĩ ndoi wĩkĩriganĩro ta kĩrĩ nĩingĩahingĩte kũrĩa nakũnjua nguoere ndaitandaiga na ngandarĩrĩ maithiga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mamirĩngĩ tumia waku thirĩte torĩa wa Vashiti ũthamaki waku thirĩte torĩa wa Herode nyina wa mami niĩ waruta nguo gĩathĩ nĩ warĩarĩte na nĩ mango matika mwana nyina wa mami niĩ waruta nguo gĩathĩ nĩ warĩarĩte na nĩ mango matika mwana ai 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 kũherũtha thutha wa kũndigita mweri na nuthu no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ũnjĩke nĩgetha ndainũka ngũririkanage nĩgetha ndainũka ngũririkanage
kiririkano. Tigana tuona nagesio nekide. Ugawa gucokia ngatho kwi Mũrungu oe cabaci ĩyo ya mũtu ayata ũmĩatũre mana o mũndũ arĩe meri na mũthenya ũyũ ndũkanariganĩre na mũthenya ũyũ ndũkanariganĩre. Ayaya aya mayosta adiwo yusadi saide tovelia atiduri wona bomu saide tovelia. Maeti makwa ni matija Valencia niwe waigire tuikara na giena nyambu akimenyaga nyambu kola Disa anaira konare koma itoni kenyita tondo naira bure koma bidi kenyita. Wambia guikara ni awasumbunie na velo velo akinyonia kwaga guzora Valencia niwe waigire tuikara na giena velo akimenyaga velo kola gwese Disa ikaira kona reko maitoni kenyita ikaira kona reko maitoni kenyita. Wazungu niende odetirie mutegoyo wazungu niende odetirie maeti makwa ni matija Valencia niwe waigire tuikara na giena velo akimenyaga velo akona gwese Disa ikiitha kuona reko maitoni kenyita. Na morike ikiaria nanja maitugi ukaguku kori ndio iwendo yamenyete Ngai thicĩirwo mũrĩo kisi yamenyete Ngai thicĩirwo mũrĩo kisi. Valencia niwe waigire tuikara na
Nĩ Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Safaricom nĩ twanjĩrĩirie kũ roll of fiber Kenya guothe na tukĩgĩa na fiber ya andũ a biashara ĩrĩa ĩrateithia andũ a biashara nini na andũ a biashara gatagatĩ-inĩ na arĩa nene gũkorwo makĩgĩa na connectivity ĩkamateithia kũ browse na ihenya, kũhota gũ-communicate na ihenya na makahota gũkorwo ona magĩka mĩcemanio yao online na ihenya mũno, na ĩkamateithia ona gũ-communicate na kũhũra biashara na ihenya. Number 2, nĩ ĩramateithia kũhota gũ-connect ona thimũ ciao. At this time andũ marakorwo magĩ-communicate na WhatsApp na magĩ-communicate online, nĩ ĩramateithia gũ-connect na ihenya ĩtegũkorwo na gũcoka na thutha kana ĩtegũkorwo na downtime. We mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambithia yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Kwenda gwaku
Atwira ati tikwenda gwaku kuhikia bibi number 2 ni kwenda kwau tugukei nduka gwitetera haha na tabarĩra ya mwĩgangaro kuga ati tikwenda gwaku kuhikia bibi number 2 yes watwira tikwenda gwaku ni gutura ni kwenda kwau ara ico kihana tia hard boy msanii ndiye na mwana witũ ndĩrona no ũraringithia nyĩmbo pio thiĩte mũno nĩ wambirie kũndera rĩrĩa ndoka stage ngainaina rĩrĩa inainaga haha ta thara na rĩu thaici ndũngĩrwo nĩwe ũyũ ũrũgamĩte haha ũraringithia mũgithi kĩrĩu ndije maka ũkĩambĩrĩria ũguo no ũrĩa ũkĩrĩ mũhonoku ni honokete Jesu ni mũrĩithi wa ngoro yakwa niguo kuma kwĩrĩgana kuma kwĩrĩgana na no agĩkũrorete wega bio na ithuĩ tũgagĩkena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũikara ũgĩtũcerangagĩra wĩna rwĩmbo rwerũ ũkĩrutĩte recently kana nĩ wahurũkire mũnini wa gũkĩruta nyĩmbo nyinĩte nyingĩ biũ na ndacikorwo ndahutia rwĩmbo rũretwo wendo nĩ ciĩko na rwĩmbo rũretwo mbeca nĩ cia kĩama na rwĩmbo rũretwo mwana wa nja aikorwo nĩ ũrĩ mwana wa nja-rĩ nĩ wega ũmũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na aikorwo nyine ndarĩ ahika kũngĩ-rĩ ũkamũikagĩria njuĩrĩ tondũ nĩ agĩkũbangire hau mũno kwanja tacokera akorwo nyine ndarĩ ahika-rĩ we chungucaga ũgaikia cia njuĩrĩ tondũ nĩ rwega ma okorwo nĩ ũrĩ mwana nja ũrerage mwana ũcio tondũ no waku nĩ thakame yaku na aikorwo nyine wa mwana ũcio ndarĩ ahika mũikagĩrie cia njuĩrĩ na cie tutwara uguo umuturature onake Ngai akimũteithie na njĩra ingĩ akĩone maũndũ make megega onake macemanagio tukũ mũru ti ũguo wauga nĩ warĩkia ũru tũgũthiĩte wega mũno wora wakinya handũ wora kidogo wĩna thĩna ũgakora mũndũ wĩna thĩna nyambũre no ũteithĩke na niĩ-rĩ ngorwo ndathiĩ ndathĩna ndũngĩaga kũndeithia warikana nĩ gũtũmagĩra cia njuĩrĩ hau nĩ ma nĩtũrandĩra ũtukũ mũru gũkĩhanĩte tũragera njĩra ingĩ nyendaga mũndũ agathathaũra ũrĩa arauga nĩ wega ĩkwa mũteithĩkia ahota gũkinya handũ nayo ũgakorwo gathĩna-inĩ nake akũhatũre rĩu koguo mũnyugutagĩre cia njuĩrĩ hau nĩndagatĩtĩrithia ũndũ ũcio mũno reke ngorwo ngĩtambũra andũ aigana ũna arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ matongorotio nĩ Njuguna wa Luthuli akĩnjĩra ako tuned in kabisa. Sharon mtoto wa mama nĩndakuona kanjĩra ngũithĩrie mũno ageni aya twĩ nao gũkũ studio wakĩnjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Asanti sana Sharon mtoto wa mama. Shiko Joe mwana wa Duberi kanjĩra the show is lit. Asanti sana wakĩra hard boy msanii ameweza kuweza. Thank you mũno Shiko Joe. Ndone gihaha ya boru matigari kuma mwena wa Nyere kanjira mwena ucio no kwigangara maregangara. MC Kairo Dogo kuma mwena wa Mombasa akijira leo show ni fire na ndona game kunyandikire dai haja mwigangaro makijira makiri mitambo-ini nyambe ndambure Engineer John Mwaniki akijira agikorwo ni uri mwana handu hau ati ndaigua ati agikorwo ni uri mwana handu very interesting. Thank you muno nani ndona Engineer John Mwaniki ndona ndumiriri yaku na Vero Dixon kuma mwena wa Kipipiri Nyandarua County akijira kiri mitambo-ini. Thank you muno Vero mwena wa Kahiga ugia kanjira mwena wa Naikuru ucio ni Ilest Masha akijira tuned in kabisa no kina muno ni band itwe muthenya wa umuthe munene murasenda kuno kanjira hard boy msanii and the band wako chonjo sana. Gotea Smiles Shiko Gome Ses Okubo na Kiabati. Thank you muno munene murasena Fudika Erikana wakijira uko ndani ya mitambo. Recha Ujega na nenda kuno kanjira mwana wa Iraq Baghdad. Asante sana dai haje uko gimutabora kahida gatari kuraihu anmamshi. Asante sana Jeni wajiku wa Sun City Pastor Monetu Anita Shi. Thank you muno artist kairetu ka Meru inyuwa the mwaga kijira ni mwaga kena muno makeria ni hard boy msanii Bazenga mtakatifu. Asante sana kwa ajili ya wewe mwana Doha Qatar kwa wewe Bazenga. Ni mwe ni mukora mwenzako nikagia kidu Thank you mwana Bazenga mtakatifu akijira okere mitambo-ini we mwana wa Doha Qatar akajira geithani mwana wa Murang'a haria Mukoyo nake Pastor Mwanetu asante sana. Ndona ndomereri yaku Triple M Murayo mwana wa Kikuyu asante sana. Na ndona Ketu wa Gataga kajira mwana wa Gataga me well represented na Masha wala nete mwana wa Naikuru ndaku na Shiko wa Mwea we mwana wa Mwea Kirinyaga County wakijira go ukire mitambo-ini uthakirwo wendo wa thiko ici ni ndiagurie nake mwana ne murasenda kuona Murife akajira mwana wa Kawagware. Pius Chambers akajira locked sana inyuothe. Thank you muno na Alice Respona enda kuona harba ni gututhakira rubero rumwe tuhumuke kidogo tucokererie nera tukimenya na nginya na ndoya ukirehire guku studio niguo gucokera rwimbo rwa ku requestetwo muno rwa mwana kioretwo Mwasti ni upcoming star roga wendo ni gukia wana
wendo ni gukia wana gukiania wana ule kisi ndege na iromo ciaku tuthie hata umia haya sawa thank you muno wendo ni ndemo ithano ngwire thino gutire mundu thuire kwendo wendo tumaga mundu ageciagago watigia rokoima ngoro thayo sama wa wendo ni gukia wana utia nderu njegeke ndiyunange ura kisi ndena iromo ciaku ojende tu turia guo twendanite no kaire tukega au gwati kugati duhi wendo wendo akudia ngatanjoi mamie makiria riria gukuono githioma sama wa wendo ni gukia wana utia nderu njega kendi yunange ura kisi ndena iromo ciaku baby no nyende tuturia guo twendanite kiuga kathi kwa Juma weke irio dawa ya mbea toito matije kitirani mami agikaigua na ngano igana na maragie niende puro pate yaku wajarire wa mami Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi